Niki kiratumire ndege ya Kenya Airways ituike ni yacenjio kuma kugwa kuria kiharo-ini kia Heathrow na iratumwo nigetha ituike ati ndinagwa kiharo-ini kiu. Ni mageretie gutariria gugituika ati ndege ino iria iratanyitwo kugwa Heathrow no iracoka iratumwo Stansted irakorire guku bururi-ini kindu thaa 3:18 na iratanyitwo gukinya kuri thaa 10:15 niracokire iratuika ni yacenjio kuria iratanyitwo kugwa na nindakora mwandiki umwe wa mohoro agitariria akauga ati we arahitukagira hau kiharo-ini kiria iratwarirwo na kuratuika ati kuria Stansted ni kuronirwo ngari nyingi muno cia ugitiri cia borithi mwaki na ati ona arauga weri ni aronire ngari na team iria ikoragwo ikihurana na bomu na uhoro wa gucituthura nigetha itikai gutuika ni ciarehe ugwati na riu niguo maratariria ati gugituika ati thiini wa ndege iyo ni kurekuitwo ni kurakuitwo andu mangiracungiriire thina ucio. Ici nicio cia karatathi-ini gaka ka mbere na nigitariirio ona uria maragicokire gutuika ati ni marakorwo magikinya thayo na muico-ini maracoka kugwa kuria maragirire. No ni ndakora iria ingi iha karatathi ka mbere ni iria twataririo ni mundu gwitwa Antifidelis uhoro wingi maine miario kuria Bomas riu gugituika ati maundu mau mataririo ni Fide ati ni kuri maundu maiguithaniirio ni miena yeri ya miario ino, miario ya aria mari kuria kwa Raila Amolo Odinga mwena wa mung'ethaniro oro undu umwe na mwena wa Kenya Kwanza kuria kwa President William Ruto gwata maundu maria mataraiguithanirio uhoro wa thogora wa muturire gwata muno niguo rahutia muingi ni tondu mau mangi marakiuga ati o kiria mangienda muno kiguithio ni thogora wa muturire.